ndiye Mgema wa Gicagi kwao. Mugema ni murugi wa njohi. Yes. Upika tembo zile wale wa mnazi wale. Ni mumekimi. Yale kindu gitao riri bistro. Unende kionaga some high end. Even goku gwametaine, but I think you see idea riri ritwa riu bistro ri ko ngene gwikirwo ri kagirirwo because there are bistros. Yes. Bistros, they stock and almost make their own beer. Yes. Wakona kugutikora ati njohi yake ya chupa. Yes. Ikorwo riu ni ugatahirio. Yes. Nyamuneo marahagira. Riu Kabogwa has his equivalent of a bistro. No ya ekima mucema. Yes. Ni mwega. Na wake ni mwende tondu kuringana na aria maugiraga ri ni mauga ndauhikaga. Unajua sasa mucema naguo menyekana na kuhia gwaki itono mwaka urikie. Yes. Ungia kurikira ngo ni ugiaga yakirungurira. Yes. Uguo wa Kabogwa ndahikaga. He has been in this for a while. Ni ahodora customer kamura ni ugoka arami aramithi kwa ihinda riri tinginyu na nie ndinge kuna kindu kia muthemba uriku ucio kama hapana mugoka aramithi. Yes. Uguo kungitua kuheanwo marua ri hari aria mamiki magekinyanĩire ikiro we no ahituke vetting. Well, never mind nyamu ndikihia uniform ri. It has a lot of factors. There is weather, environmental, chemical reaction. Yes. No Kabogwa no aheo ISO. No, I ISO with a plus or minus something. Yes. Ni akigite thabari ya uthikuria mite mingi mugunda matura maruagirira. Mite mingi ana ikuru. Mutaita. Mite ke? Mite mingi. Na akiuga ne ukorwo enja kiumia kigimai. Na akitiga nderegitira mwanake wake. Bistro. Yes. Kehanda gitingetigwo guo. The Brew Bistro. Yes. Aramura eno ni aramithi. Area nayo. Ogikinya Saturday. Ogikinya ikoro irutitwo nekagirwo ino ndekirwo muthi iyo ne gukoneka atia ndachoka. Yes. Ndio aragithie riu problem rokeire ri he sits back na head mokire kugira tondu ne mabukite no ne buka wa Kabogwa ni mokite kugira na makira mutumia atiriri ithio cie na mbeca thimu-ini mbeca iciri niwe tugwika atia niwe tugutigira cie bari yake irihagwo upon collection upon tasting. Ni heana kindu gitagwo riri guarantees. Auga Kabogwa's Bistro, the name is there. Guarantee. Yes. Ni wabe okude warithika ugakunjo ukaigirira no wakua kirore kati ugakua murigo waku. Yes. The problem rokeire riri arauga muka wake mena muruweri mena kumugarura thirikari niki kamatana yanira murigo. You see he mbeca tura eta yore mutumia wake na turauga eterere kwagire riu mutumia nake akunjurwo mbeca ciragirirwo cia mucemari. He utilized them on that need. Mutumia niwe wanengerirwo mbeca marihire kaci. Yes. Nake akimenya mabata make nimekwamba kuhinga. Yes. Bistro ya perugamie production. Amuratiri Kabogwa itha weru ni ukurikana twera ni iria ndarama cia kwaya andu acio moka moya kiria maroire mane mbeca ri ndirathire oku karati ndiramwera ki ndarama nie ndigutura njurayo na nduragwo kindu tweranĩire riu indo icio kwa ihinda rĩ ci moko-inĩ marĩa magĩrĩ na tondu ona ndiramu ingĩtira igua to ndigĩtonyaga kũu wagĩrwo nĩwe ũtonyaga rĩ nĩ aranjĩra ndiramu kũu citiraheka ũhoro rĩ nĩ ũcokia na icio
mukuru wake ri nĩokĩte kũria nĩkĩ thĩna tondũ nĩkarutire bunjo mũno mbeca ciatuĩka nĩ ndĩe arakĩra nyina wa werũ rĩ nĩwe rĩu ũrenda kuoya mũcĩgi wa mũciĩ ahagũre nginya ndacimi yakwa nĩ ũreka atĩa yakiumire Ndarama rĩ tũthiĩte ndĩrakwĩra ciothe irio ya gũciroretio maũndũ-inĩ make cingĩkĩgũra Ndarama atĩa mĩtũngi ĩtatũ Ndarama igĩrĩ na rĩkohe ngita and you know there is an age where your wife gets to makanyita rĩu na mami wanyu you have no say magakuova power ero kabugua tondu nĩ ngũwĩrĩ ũgũthiĩ ũrinde ngĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka atĩa ũgũcokia mbia mũtikũrũĩra akiugo ngiri anga cigana pana wĩ mũndũ wa kũruta mbara nĩ ũndũ wa ngiri 9 ona ndĩrarakaririo nĩ rĩrĩ Ndarama icio ti niĩ nderanĩire no weranĩire na niĩ ndirakaragio nĩ rwĩmbo rũtarĩ Ndarama mũtumia nĩ wendete Ndarama yes rĩu ahe rwĩmbo rũtikinyaga tondũ Ndarama nĩ ngũrũ hai cia kũrihariha netia kaboguo akauga ati gũikaru wega akamũra arĩe mũri biacara ĩngĩ atĩa yagĩre ona agĩtwara Ndarama icio kũu atwarire rĩ nĩameire mbeca icio ciendio kĩ mbeca ndĩandĩkagwo rĩtwa mbeca nĩ mbeca akiuga atũ tũkoragwo na rumu ya cindwe gũkũ kaĩ ningĩ mbeca citu ciaga gũtuĩka pepo oya cia pepo ciagĩa moko make rĩu ti pepo kahũgua ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ matonya kũu rĩngĩ njũkĩ ciĩhithaga handũ nĩ ngũcumbucũra tondũ kũndũ kwa mũcema gũtiaga kĩ gũtingĩaga njũkĩ gũtingĩaga tondũ ũkĩ ũrĩa kũndũ ũrĩa kũu he is not happy aragũrithirio Ndarama yes na mbia cia wĩra mbeca citũ rĩu irarumio kũrumio makene igũrũ rĩreo eire gĩcunjĩ nĩ igũrũ tondũ atũrĩte atĩrĩtie thirĩ wake Ndarama na 10 na